Thingira-ini wa iregi kugenetwo ni ageni a mwanya aria ni magana ma ciana kuuma miciini ya kurumbuiya ciana itiganite guku bururi-ini hamwe na ciana cia aruti a wira thingira-ini wa iregi aria maragiire na muthenya wa mwanya mabuku-ini mao wa guthaka, gutindania na guthia rwimbo na President Uhuru Kenyatta na First Lady Margaret Kenyatta. Woko President Uhuru na Margaret Kenyatta mehubite twarafa mararia rwimbo mararuthia ginyagia mithu irarega ndare na riria gacumbirika ukungwiri uyu karakinyire gikeno na andu cio ciraiguikaga kuuma haraya guku minyonyo ya Christmas ta fireworks igiturika iguru maitho-ini mao mbica iria igutura meciria-ini ma ciana ici. Mugaru na maruga mangi ta maya mana hau kabere iruga riri ciana citinagirio kwihura na kuhura mbica thingira-ini wa iregi undu uria ukoragwo uri mukana guku. Oho, President uria kaingi atauma gwikinya ni arangiri yake iruga-ini riri araingiranaga na ciana ici hatari na hahu yothe ya ugitiri wake. Thengia wa irio iria hihi ciana ici ciraihuriirwo mangi megutura maganaga ni ta kamweke ga gutwarithia ngari na nduthi cia muthafara wa President hamwe na ngari iria ikuaga President mambura-ini ma gibururi gatagati-ini ka mathako mangi maingi thingira-ini wa iregi. Mwijoyo uyu wa Christmas uharagiririo muthia wa mwaka thutha uria aruti wira thingira-ini wa iregi maheagwo rutha magakungwire na bamiri ciao muthi wa Christmas. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Winnie Kimani. Thank you so much.